Saitani nĩo ĩkĩrĩa kĩngoro yaku nĩ wendo mũiyũrĩrĩru ningĩ nĩo ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa itimũ wendo ũyũ witũ na nginya gathũkagia agataiya nĩguo gatikiara Mũnyui wa Gatende wakena atĩa twarĩkia rũgendo ũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ David Joshua moketa goka karibuni sana Mũnyui wa Gatende tũngĩkagĩa indo kana tũrĩe thĩna igwĩtaga njatayanie Ngai ũngĩkaingũra ngoro yaku mwanya au Saitani nĩakũingĩrĩra arĩ munya wendo witũ na rive ũkoigaga ndarĩ waku akwendete wewe inagĩra kũwe aca we Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ taigua thauti no Barabara FM mokete Pirisira thank you ũroraga ngona no wenda ciarĩirwo no ũyũ wothe ngoma nĩmenyaga na ndangĩthũra nguona gĩtikonia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũraya hau nĩ wakoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai hata wakale wako ndani ya nyumba asante sana wakena atĩa twarĩkia rũgendo ũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ no gĩkuũ asante sana Bwana David Kimani ingĩtwaguka tai wa batha atĩa marĩtwa maya mationekaga ithi ngũgĩ nyororo ya koma mahoya nĩ irio cia andũ megũtũrania mĩtino na thĩna maticionaga kwagĩrire Barabara FM tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũtũre thĩna nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ wendo nĩ rũgendo Ngai gũtirĩ ũthũire kwendwo na gũbatiĩ kũrĩmĩrwo ũrirũke ta mĩrĩo wendo nĩ rũgendo na gũtirĩ ũthũire kwendwo na gũbatiĩ kũrĩmĩrwo ũrirũke ta mĩrĩo nikwambie kamurembo nini salimia lako pendo kwa vile niko na lengo la kujaza lako pengo taigua Mũnyui Ngai kinya gĩthweri nijaze lako pengo gĩthomete niĩ jaza pesa sana yani na nokĩo waiguire kwerwo ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo kanotorio nĩ magerio ndũgatuĩke wa majengo na nokĩo waiguire kwerwo ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo kanotorio nĩ magerio ndũgatuĩke wa majengo nikwambie kamurembo salimia lako pendo kwa vile niko na lengo la kujaza lako pengo marauga wewe mwaki Nicholas watu wa Dubai Qatar John thank you sana ye mwendo alelea ugucaina toyo wamakwa ndicaina wana taindo cia China irukagota wa India taigwema mwendo alelea ugucaina igwa mahani toyo wamakwa ndicaina imeenda wana taindo cia China oi irukagota wa India avai nikwambie kamurembo negethweri salimia lako pendo kwa vile niko na lengo la kujaza lako pengo Janice Wajiro Kebo Sami Jose wako gothokire na rwĩmbo rũu nĩ rwake wakiri Mũnyui wa Gatende ibendo na wangu kwĩra nĩo umagia mondo hiyo ate asiongo na ngwangwaga tuĩka nĩoro nginya kwa mwendo ate ikoyo na ndogo nĩ makinya mũrata nĩ kũramata mundu wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũne Guy Pirisira Francis thank you niĩ ndoraga thimũ-inĩ ndona isa kamisi marĩa tũwekaga ate
Tumaica tuthaka simple ando magatoa ndimaya ndikithura unjokerere kumagwo ni gucokagwo ukautia aria wahutagia wagatindika orera uhutia kuu oi neruka na rasta we wahutio no kuguruka ate kuborera ugako ngiguruka no ngaeria cia Picasso ucio kwanja mugako horera one muraca wakwa muno ageithika muno Elias ate ni ruwa no ingenie tigu waka ndamenya niwe wa mbere mwendwa kurugoria wendayo wakwa ito iukana njiri ate ito ni atuiria ndaraga kuika timu ikuruko na ndare mathie mekariko mena meciria matheru Nindoranga thimu-inĩ ndona mbica kamisi marĩa twekaga mwendwa atumaica tuthaka simple andũ magatũa ndimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkĩhutie arĩa mũhute wa mandora cia kahorera mũnene wa wĩna ma nĩ ũhoragĩra kana kũgũrũka yes sir niĩ ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica kamisi marĩa twekaga tumaica tuthaka simple andũ magatũa ndimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkĩhutie arĩa wahutagia wagatindĩka orera ate andũ mokire ndiĩ ndona andũ aingĩ taya Ngai Mũnyui we wĩ mwaki marauga ni moto nĩtugakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo guoko nĩ kũigirwo ngĩminya waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami wa irimũ ndĩmwonage kaingĩ na tondũ nĩngwenete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ nayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ ndarĩ korwo waigua cigo ici ate ikĩrĩria ici nĩcio ciga cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia thikũ ici nĩ mũrarĩria ciana kweri koyaigire kirira mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega ate ta mũciari ndire ndĩngĩkira tondũ thĩno ĩiyũire gwati gathoni na nĩtungumania mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega Veronica rĩrĩra mĩthiĩre tũrĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ ate ikĩrĩria ici nĩcio cigo cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia DJ Factor mĩtambo-inĩ Ngai baba aje mwana wa mũtumia wapi nduru ya DJ Factor goko rĩ nĩ gũthũkire kigo kĩa bata ingĩndakĩkire meciria-inĩ maku gĩtagwo ca Ngai maũndũ ũrĩa na gatarĩ magoro no ũma nĩ atĩ no matũ ate nengaga gwĩkinya nĩmo kamera ca mamwe no maga gwĩkia irima kĩra kũnoga na kũhũthĩra akiri mũico nĩ ũgakena ate irikana ici nĩcio cigo cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia yes namba ya wakiri wa Gatende haha ũguo Mũnyui wa Gatende nĩ 0705 37 87 11 namba yake hau ũguo ũngĩiguo no ũkĩgũra tũmaĩ mũndũ mũgĩ gĩthirago narua wĩmenyerie gwĩtagĩrĩra ate nĩrĩ magego mĩkinya kahora na nĩ ũgakinya harĩa ũngĩenda ndũkane igananie na arata kuona ciana ciaku itiganaine ate na wahota ũgacenagĩra cũcũ guondakiaga kiugo gĩa gũgwaka kĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani wacibuata nĩ ũgeteithia ate tũthiĩ ikairĩtu gakwa waneneha Ngai aitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩ ũgũtũũra maica mega inyonete maingĩ gũgũkĩra wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia Eunice wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia thikĩrĩria Mũnyui na nĩ ageteithia nĩma nĩ agũthikĩrĩria mbogo kweri we nĩ akũra nĩ akũgũrũka kana agũrũkĩre barabara ikairĩtu gakwa waneneha ate ambe wĩende we mwene nĩma ũthuririka marĩa mbogo
Ucio ti wendo soko limbo. Nimetemwo. Ucio ti wendo soko limbo. Nimetemwo. Abai. Ndio ndona andũ aingĩ to. Ndali mandia oi gada nitige kora shambwe me muratanangano. Tondo ne moti uria murume ukiwana mugunda ni kumunyo kunyago. Nindalega gususera wendo noke. Ile moikambo ewa igire ona mboso segende alisa. Nindalega gususera wendo noke. Ile moikambo ewa igire ona mboso segende alisa. Ate. Kwagerire. Yethawani ndali mandia oi gada nitige kora shambwe me muratanangano. Tondo ne moti uria murume ukiwana mugunda ni kumunyo munyago. Nindalega gususera wendo noke. Ile moikambo ewa igire ona mboso segende alisa. Nindalega gususera wendo noke. Ile moikambo ewa igire ona mboso segende alisa. Seya. Ate. Kwagerete kwagira. Mos. Masinjeri. Jesi ya Qatar. Agwathini atia mandia oi gada nina nikire omono. Gada ndio musi. Ate. Ukena ego tike matatu. Ego kuaga mukure nyathika. Anonera gone ciari akwa nienga ngotha. Atitakici cetheka kwa nio cigaruragirwo. Purity. Anonera gone ciari akwa nienga ngotha. Atitakici cetheka kwa nio cigaruragirwo. Ate. Ine tafarira okoragwo urugamirirwo ni Excellent Choice Investment Limited. Aya ni Eddie Amigoda aria tukoragwo twina project mwana wana rumororo tok ondo mwe na Juja Farm na ondo mwe tukarugamirirwo. Ate. Ukena ego tike matatu. Ego kuaga mukuru nyathika. Ate. Anonera gone ciari akwa nienga ngotha. Atitakici cetheka kwa nio cigaruragirwo. Ndongo wa waya. Anonera gone ciari akwa nienga ngotha. Atitakici cetheka kwa nio cigaruragirwo. Karogazima. Ina no turugamirirwo ni Green Vision Systems. Aya ni athondeki aria makoirigagira na thitima. Electric fences. Ate kwagera na Munyui wa Gatende. Guy. Taigwero iboma. Guy. Joro yang Juria Shiro Munyui nindakurokera ringi. Inakaira turetiro andu. Ate. Tutithiaga ibaru ndikwenda. Tuthikaga thino nyianyie. Tutithiaga ibaru ndikwenda. Tuthikaga thino nyianyie. Ate. Ireke tuthike woi. Tuone mbeca. Tuonekana Twanyia thina. Tuthie Tuthike woi. tuone mbeca. Tutha uthie kondo. Kama thina. Tutigakĩingĩrwo nyũmba abai. Na nĩ Januari. Ngai. Wanjose kengwiri ona ndikomete. Ũrakomia kĩ? Gĩrĩro gĩa ciana mahana ta ndundu. Ndukagwaca mĩki ũrĩtie thirĩ. Aranyonire aracokia mĩrango. Ndukagwaca mĩki ũrĩtie thirĩ. Aranyonire aracokia mĩrango. Reke tũtheke. Ate. Tuone mbeca. Tuonekana twanyia thina. DJ Covenant. Tuthie tũtheke. Ate. Tuone mbeca. Tutha uthie kondo kama thina. Oi. DJ Covenant arauga nĩ mwoki. Ngai. Asante DJ Covenant. Mokire gũka gũkũ. Tũrarorerwo thĩ ng'ima. Alikonania wita ya nyumba. Angereza twanjĩtie rũgendo. Majengo tũrigicĩirio nĩ thĩna. Ase. Na tũkore wĩra ũkĩrutwo nĩ angĩ. Majengo tũrigicĩirio nĩ thĩna. Na tũkore wĩra ũkĩrutwo nĩ angĩ. Reke tũtheke. Oi. Tuone mbeca.
onekana twanyia thina uthie tuthike Oi. tuone mbeca utha uthie twandoka mathina Etagwo Munyui wa Gatende. Yeah, na rwimbo rũu nĩ rwake. Twende sana. Wanjo selekete mioroka ora Ngai. ciana itambĩtie kĩrĩro kĩa hwaĩ tethera ngoto ciakwa mũhuto ndũngĩtũhĩtũka tethera ngoto ciakwa mũhuto ũnyaka witũ ndũngĩtũhĩtũka ireke tũhũthĩke one mbeca onekana twanyia thĩna ũthiĩ tũhũthĩke one mbeca utha uthie kondoka mathina Avoi Andra kuona Kamande. Thank you sana. Nego kama Mugithi wa Munyui wa Gatende. Mugithi Friday. Ate kwagerira inda kwelire tithero ndena ae Suzy Koki iria torage iria wendo witũ ndukonete rĩo rĩmũ ndĩnaguo ae Suzy Koki Sweet Suzy ona njũkĩte rĩa kerĩ ae Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki toto aneni wenesa Kekere tu kero niendo nina Diete gotera mashako Kaketera etago Suzy Koki Magoro makwa makiaga inya Oro ekenda koroga mae Dio naka wako Wakari tu Suzy Koki Ae Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki toto anani wenesa Nore munene nale naguo Ye na Suzy Koki Leo erugenge Oyo karia gikamba Bakiri ndare na thena mwingi Tondo ndio egikamba Ndare na thena Tugikagua na ruga Ae Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki toto anani weneza Ae Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Ate Koki toto anani weneza Wokai Wokanako kwagerira Ate Munyui wa Gatende ne Mwaki Kara aroria no wĩcingo hau Karo gazima nĩ karo Karo oyo diaspora Kuri baundo matunangia ngoro makeria Montarele-ini mũndwakagia magiturethi Umakiti andũ wĩna mwĩhoko kinyanĩre Kwenye gabĩrũ kaigua ngoro tengenda thutha Kwenye gabĩrũ kaigua ngoro tengenda thutha Kaĩ gũthiaga atĩa Tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete Kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ Atetea ne Mwaki marauga ni moto sana Nĩ kũrĩ mũndũ wendete mũirĩtu akarĩkie Gũtigĩtuka kana ũkĩmataranĩirie Atamonete aiguaga nyianyiĩirwo Acoka akaigua nĩaraikirio nĩ mboi ĩngĩ Acoka akaigua nĩaraikirio nĩ mboi ĩngĩ Kaĩ gũthiaga atĩa Tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete Kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Nĩ kũrĩ mũndũ wathomire nginya kĩrĩkia Ate Ndamerirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ Gĩthoma mũno nginya gĩakĩigĩrĩrwo thũmbĩ Kiugo mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda Kiugo mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda Kaĩ gũthiaga atĩa
guthiaga atia Guthiaga atia tondu makaingi gutithiaga uria twendete kae guthiaga atia Guthiaga atia ini ngwenda njikare mubango-ini waku Atia Guthiaga atia ma ni kuri mundu wathomire nginya kirekia amerireria magugatuika ndagitari githama muno nginyagia kigirirwo thumbi iwe muthi uyu ni ndereva wa bodaboda Atia iwe muthi uyu ni ndereva wa bodaboda kae guthiaga atia tondu makaingi gutithiaga uria twendete kae guthiaga atia ai ni ngwenda njikare mubango-ini waku Atia kwagarira Ataga Munyui wa Gatende Taigua Manmoha okay Nĩ maroria no wĩcigo ogoyo ukira ngaigua kurira mwendo ai harikia kuigua gwitu ndũngĩũka na wendo nĩguo wagigĩtumbe gĩkũaga ndĩraga ũtakana ũngĩandĩtiwaga kũingia mũthenya ũcio niĩ ndĩnaga toro njiguaga kũiyũire marurume njiguaga kũiyũire marurume Marurume farafara FM Hiroga Wamas Director Terrace Yengo kira ngaigua kurira mwendo ae Arekia kuigua gwitu ndũngĩũka Atia na wendo nĩguo wagigĩtumbe gĩkũaga ndĩraga ũtakana Atia ũngĩandĩtiwaga kũingia mũthenya ũcio niĩ ndĩnaga toro njiguaga kũiyũire marurume njiguaga kũiyũire Marurume kwagarira ngagĩthiĩ na mbere na kũririkania nĩ Munyui wa Gatende twende Atia nĩ Munyui wa Gatende watonyire akiri-inĩ yakwa ũkĩingĩra nginyagia mbakimoni ũkĩamba tona akiri-inĩ nowe ũkĩumbĩrĩra na mathagu makwa Atia nokĩa akiri ngoro-inĩ yakwa nĩkwĩra aciari nĩ gũkũhikia makoiga ndingĩgũra na kwangĩa makoiga ndingĩgũra na kwangĩa Atia kwagira yani wa nĩ watonyire akiri-inĩ yakwa ũkĩingĩra nginyagia mbakimoni ũkĩamba tona thakame-inĩ nowe kĩumbĩra na mathagu maku nokĩa akiri ngoro-inĩ yakwa Atia gĩkwĩra aciari nĩ gũkũhikia yani makoiga ndingĩgũra na kwangĩa Atia makoiga ndingĩgũra na kwangĩa Pavon Jeshi ya Kagia Sagana Kutus Abu Tanduvai wa Manyeki Irinde tindero neke aremire Musa Gĩkũyũ nake gĩtire agaitatigaire Irinde yakuithirie mũthuri bunda mataro manyu na iganie ndikũmwenda mũraigua wĩiru ndĩke mũkaigua wĩiru mwatona na mwendo wakwa ĩkaĩtwe ndana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga ndokamũtige abai Sio Bruce ako mitamboni Moki Bruce James Jerry Peter Ora gathimuna nduge rĩtwa rĩaku kanjĩra wĩtagwo Mũsamaria mwemo kanjĩra cio nĩ mũkora ndigane nake menyaga ĩyo wanĩko yũrĩa karaina mũraigua wĩiru nĩkĩ
Mukaigua wairu mwatona na mwendo wako aitwe kana na switi tolaga mundu mukaigua kwa muraigua no ndiki mutiga oyo nĩ mwaki oyo nĩ athia kaine mũrĩmo nĩguo marauga ume thagana ume kutus na pikas one ando gatũtige mani Ngai we atĩ othi mũrĩmo uraga thimo na ndugere tore kwire katira wetagwo Musa Maria Mwemo katira cione mukora ndigane nake na ewane kwa yule akaraina uraigua muraigua wiru neke mukaigua wiru mwatona na mwendo wako kaetwe dana na switi twaraga mundu mukaigua kwa muraigua no ndingi mutiga atĩ mũkage kira Friday nĩngũhota kũmũrĩha thengiũ mũno nĩ ũrĩa mwerutĩra Ngai kegura thoko kana nduka-inĩ wendone ĩyo kiumaga kũrĩ Ngai maĩcwiti ndigĩgũtiga nĩ ũndũ wa mũraigua wĩiru nĩkĩ mũkaigua wĩiru twatwana na mwendo wakwa kaĩtwe kana na switi twaraga mũndũ mũkaigua gwa mũraigua no ndingĩmũtiga atĩa Jerry ndĩramuona mũno mũkĩte kwa waingĩ mũthenya wa ũmũthĩ yani na no tũrũgamĩrĩirwo tabarĩra ĩno nĩ Excellent Choice Investment Limited endi a mĩgũnda twende atĩ kĩũnĩa wanginyire maendia Ngai tondũ ngoraga nĩgeremwo nĩ kũrĩa atĩ ngĩgwĩciria ũtukũ na mũthenya maendia ngũrĩa ndingĩkotera atĩ wendo ũyũ witũ ngona wĩna kĩriga Rispa wendo ũyũ witũ ngona wĩna kĩriga wendo wendo ũyũ witũ ngona wĩna kĩriga nĩ wendo ũyũ witũ ngona wĩna kĩriga atĩ MCV nĩ akomire kana arĩa mĩcamba-inĩ ona mũnene wa Madonnas ai tũthiaga rwĩmbo atĩ wĩciragia ngaigua mwĩrĩ nkunyĩrĩrĩ imwendo wakwa imĩa kĩgĩmbĩ kĩa wendo switi wakwa ingĩkuona njuĩrĩ yakwa ĩrũgamaga ngangainya nĩgũkwenda maendia wendo ũyũ witũ nawe wĩna kĩriga wendo ũyũ witũ nawe wĩna kĩriga nĩ wendo ũyũ witũ nawe wĩna kĩriga nĩ wendo ũyũ witũ nawe wĩna kĩriga Ngai gũkũ tũratahwo maĩ cia ndĩ nĩ rwĩmbo Ngai Mũnyui wa Gatende ũcio ai mũru akĩoraga nĩ kwaga mwakĩrĩria atĩ nayo ngari ĩgĩtwaragwo nĩ irũri nĩniĩ irũrie nawe nĩwe mwakĩrĩria wa wendo ũyũ witũ nawe maĩmbĩmbĩ atĩ wendo ũyũ witũ nawe wĩna kĩriga wendo ũyũ witũ nawe wĩna kĩriga nĩ wendo wendo ũyũ witũ nawe wĩna kĩriga nĩ wendo ũyũ witũ nawe wĩna kĩriga Jose Gachogu, thank you sana Muthoni Simon Ngai Igoma ate ithe wa twana twakwa itwana twa njĩra nĩ tũrambici ndandi ate twenda gũkũgeithia ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ mama nĩkwanyitanĩire guothe Masijeri ate Boro Jose Mike Ngai kũria wĩiguaga atĩ ũtigĩte twana twaku atia wakiri
Ugathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ti wega ciaku ikĩrĩa thĩna Ngai Tuiguaga thondio kinũka na macungwa oi na idio ndũĩ ciaku maihũire kĩtondũ kuma wathiĩ Ngai gĩkwanyitanĩire guothe ndenda atĩrĩrĩ kuma wathiĩ rĩ ũcokere uge atĩrĩrĩ kuma wathiĩ nĩ ndagũrũkire kuma wathiĩ nĩkĩagũrũkire guothe ũngĩkĩgũrũka ma gĩothe Ũgũrũke. ĩyo ni angĩkorwo rĩngĩ nĩ akũhatire indo ciothe rĩ wokire ũgĩkora vacant nyũmba rĩ ũkwaga kũgũrũka nĩkĩ Mũnyũi wa Gatende kĩndũ gĩothe kĩmũrĩohe magego nĩ thumu ndagitũkũra kiuma nĩ niĩ mũhĩtia nĩngũigua ũrũkũno nĩ ũraimagarire atĩ ũrateanĩire irĩko ciarĩ citũ nawe ũrateanĩire irĩko ciarĩ citũ nawe mũgambi wa Gacoco Kĩrĩnyaga Star Jose kabisa mĩtambo-inĩ gũtirĩ karĩko na kamwe kĩririkana nĩ baraya ũrakaga thayũ oyagĩonaro kũnenda ita itarĩ na gwakwa reke ngoerere wĩtware na niĩ ndĩtware reke ngoerere wĩtware na niĩ ndĩtware atĩ wendo witũ umĩte kũraya nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtira makũmbĩ mothe itakura ĩgwatagia ruo nyonia na ciĩko ti rĩrĩa watũragio rimũ ai nyonia na ciĩko Rispa James thank you itĩo citũ kĩnene wagitĩrĩra thĩ ndirakwendete ngĩriganĩrwo nĩwe mwene andũ gĩconoko kĩnyona ũkerĩririe irori maku mũrambu nĩ ndamenyerire irori maku mũrambu nĩ ndamenyerire atĩ maũndũ macio naigandekire ũkĩũra goko niĩkũire nĩndĩrirĩte ĩkũrĩtwo ndĩrĩaga ruoro iciakĩhumbũra na rĩndaũragwo mũno mbũre gakĩrorire ndere gakĩhetwo atĩ mbũre gakĩrorire ndere gakĩhetwo Ngai witũ umĩte kũraya wagĩrĩirwo nĩ gwĩtira makũmbĩ mothe ĩtekura ĩgwatagia ruo nyonia na ciĩko ti rĩrĩa watũragio rimũ atĩ Mũrage Jude thank you sana Sami maranjĩte guko wa nyumba twendire Joseph wendo witũ umĩte kũraya wagĩrĩirwo nĩ gwĩtira makũmbĩ mothe ĩtekura ĩgwatagia ruo nyonia na ciĩko ti rĩrĩa watũragio rimũ atĩ Eliud Jerry Martin Daniel nĩ kũinia marinda mũtwe kĩrĩa wĩ nakĩo kanua kau wairwo nĩ Jehova atĩ wakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagia ndeto ũĩ na irio tũĩ nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagia ndeto ũĩ na irio tũĩ atĩ hau kanua kau Ngai hau kanua oi wagagũcenjia ngũgatuma na cindano aca we hau kanua kau hau kanua wagagũcenjia ngũgatuma na cindano ndĩracenjirie tene ira Wewe. eni ĩa ndũkandume ya bai Cenjia tũhinge studio kana. nĩ ma hau rĩ hau ca ndeto ciakwa ndũciũĩ ndakwĩrire naoya kĩnua igũrũ gĩciane Ngai kĩnua papa ndotaga thuku wagagũcenjia ngũgatuma na rũcobe kanua papa ndotaga thuku wagagũcenjia ngũgatuma na rũcobe oi kau kanua kau kanua Ngai wagagũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua kau kanua Ngai wagagũcenjia ngũgatuma na cindano ndũkandume ya bai Rispa
Nä Rispa wa karaoke kana nä å kocio. Wetagwo Rispa Mithamo. Mithamo. Yani arauga salimia director re no age CEO wa barabara hii. yani Rurigiro ngia gutuma kanwa katheri ngienda gutuma kũngĩ kũ. nie anga ndumirwo matu mau matu agagũcenjia ngoma tumba na cindano mau matu agagũcenjia ngoma tumba na nĩ kũ kũngĩ rĩu rĩ maitho nĩ ũndũ wa kuona andũ aya tũthiĩ rĩu nĩ ũndũ wa kwĩhũgũra macumitho wagagũcenjia ngoma tumba na cindano maumitho nĩ maitho magagũcenjia ngoma tumba na cindano nĩ megũcenjia ngai kwagerire ĩ mase kush Pachaga Skiza Guy Farafara FM Tothiaga rwimbo Waithira Emily Gĩkeno kĩa wendo itũ nĩkĩronekana maitho ngoro yakwa yorerete ota guoya wakagoni wete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yakwa gĩkĩtemba rothi waku kwaragĩrĩria mũnyendi Ate Waka mothe na igũrũ ikamwĩta mwĩkĩre wĩira ũyũ nĩwatuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ ngoro ndathiĩ ndigĩona nĩangomanĩtie akarĩkia ndirĩ ndona mwega toĩ Honorable Enoch mitambo-inĩ na wikia kĩndũ onawe bado waheshimiwa wako ndani kabisa Kevin Gasheha Emwĩtĩte mũtuĩke ira awendo ũyũ witũ naĩ Ngai nĩandirikanĩte akahe kĩrĩa kĩagĩrĩire we wambĩtwo wĩ wakwa na nĩ ndombĩtwo rĩu Ngai akĩona kĩagitwo agĩtũnithania na maitho Ate Waka mothe na igũrũ ikamwĩta mwĩkĩre wĩira ũyũ nĩwatuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka Oro ndathiĩ ndigĩona nĩangomanĩtie akarĩkia ndirĩ ndona mwega toĩ Kwagarire Steve Bacha wangu Jacinta Nego thia rwimbo ma ina ga Masharia moini Emwĩtĩte mũtuĩke ira awendo ũyũ witũ naĩ Ngai nĩandirikanĩte akahe kĩrĩa kĩagĩrĩire we wambĩtwo wĩ wakwa na nĩ ndombĩtwo nĩ waku Ngai akĩona kĩagitwo agĩtũnithania na maitho Ate Waka mothe na igũrũ ikamwĩta mwĩkĩre wĩira ũyũ nĩatuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka Oro ndathiĩ ndigĩona nĩangomanĩtie akarĩkia ndirĩ ndona mwega Ma superstar makirinyaga vai Ngai Andũ mokire Ngai mokire ma Ngai nĩ rwĩmbo Man Moha Alo Kono wendo nĩrĩera ingĩakuire tene Ndwenda cio waku thimagĩra tandawa Ngai Yaga rĩrĩa wenda ti rĩrĩa niĩ ndenda Onakorwo no mĩtĩ nĩwakĩririe ndũci Yaga rĩrĩa wenda ti rĩrĩa niĩ ndenda Onakorwo no mĩtĩ nĩwakĩririe ndũci Ũrĩa nyendete ndanyendete Ngai wendete Endete ũngĩ ithabu rĩa wendo Rĩũkaga atĩa kona nja ya ũrĩa ũkwendete Ithabu rĩa wendo rĩũkaga atĩa kona nja ya ũrĩa ũkwendete Ate Tũu twara Man Moha Wa Wenda mũrimũ mũna we ndang'ota kwendete Magagetara nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ Igacama tĩri kaĩnja nĩ ũndũ wake Na hĩndĩ ĩyo no gĩkeno arakenio rĩendete Ngai Igacama tĩri kaĩnja nĩ ũndũ wake Na hĩndĩ ĩyo no gĩkeno arakenio rĩendete Ũrĩa nyendete Ngai na nyendete Aha. Ũrĩa wendete Endete
yongi ithabu ria wendo gĩtũ-inĩ rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu ria wendo rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Julius Kimani aroria kwani Munyui amepakwa makeup leo nĩkĩ tandũ ũrĩa weruhĩte atia akuonete ũtukũ ũmũrĩkĩtwo nĩ nduthi ũkũrĩte mũndũ ũngĩ etagwo Julius wa Gatanga njũriri aya wona gokina mareta wĩ mũirũ mwĩra niĩ no nduĩke guko wa nyũmba kũmituire ba ai wewe ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete yongi ithabu ria wendo rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu ria wendo rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Martin, thank you sana. Moses wenda mũrimũ ati wendagota kwendete ũgagetorwo nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ iria igacama tĩri ũkaenja nĩ ũndũ wake hĩndĩ ĩyo no gĩkeno arakerio ũrĩa endete igacama tĩri ũkaenja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo no smile arahũra ũrĩa Ngai ĩno hĩndĩ ĩyo no kisi arahũra ina hĩndĩ ĩyo no kisi arahũra ũrĩa endete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete wendete yongi Ngai ithabu ria wendo oi rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu ria wendo Ngai rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete. ati ũrĩa nyendete ndanyendete Ngai Akianga oi ũiguaga na laini ĩgakorwo yu service oi kebora mona arata maku ati ai noga mena nyina wake kumbe Terrace Road Ngai sawa tu Masharia Michael amapateresia meseji zako nimezipokea salimika sana Oranjera Ngai yojonaga panoga-inĩ gwaku thakame kai ase Oranjera nĩũnyonaga panoga-inĩ gwaku thakame kaica ndingĩũmbĩka Ngai ndingĩũmbĩka aha wakiri ndĩroiga ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha koroga-inĩ gĩaka maheni kaba ngwĩre haha maheni koroga-inĩ maheni ona nĩ ndeciria Ngai ũngĩũmbĩka aha ũkuire barabara ndĩna thĩna biũ Ngai kwagĩrire ũranjĩra ndagwĩtĩkĩra Aha. sambi cia thito ĩnĩ ũkũwe ciothe Ngai cume kiuma Aha. njare mathabu thimiti ũkiuma ĩnĩ ĩkuga ciothe cume kiuma Aha. njare mathabu Ngai thimiti ũkiuma ĩnĩ ĩkuga ciothe Ngai ndingĩũmbĩka Ai. ndingĩũmbĩka Ngai wagatĩndĩ ndoiga ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha koroga-inĩ gĩaka kaba ngwĩre haha koroga-inĩ gĩaka no nyũmbĩke ndigũkuĩra bara na rũkũngũ rũingĩ ũyũ no mbĩke we no mbĩke Ngai ndagũkuĩra bara na rũkũngũ rũingĩ Ngai no mbĩke Aha. no mbĩke Aha. ndagũkuĩra bara na ma atĩ rũciũ wĩkũ rũciũ tũtũikũre kwa Modern Furniture tukihingũra nduka nene ĩgae harĩa bypass na mwĩ karibu sana yes twakorwo twĩ kũndũ kũu na tũgathia rwĩmbo kũringĩrwo na kandi kana kĩko kũu rĩ kũu gũtiaingĩrwo na kandi nĩ ũgathiĩ tondũ wĩ fan kwĩna irio ai no ũkege kũrugwo kwamũrage ũrenda irio we na tondũ njĩtagwo Mũnyui kwĩna kũu rĩ anya rĩu nĩ kwa andũ ahonoku rĩu kĩrĩa ũgeka ũgathiĩ ũnyuĩte nake Jesu agĩkora andũ maboekete mũno amen akĩmera atĩa akĩona maĩ Jesu arĩ na ũhoti wa gũtua maĩ ũcũrũ kana yogurt no akĩmĩtua oski
Makenyua. Reke manyue. Makenyua. Kinya kwa nyumba kumiagite microphone. Akiaga. Avai Kamau. Doragana maithori narua ngoro-inĩ. Ngai. Maũndũ marĩa nyonire mũciĩ ũyũ. Na Ngai mwega nĩ ahete thayũ. Na Ngai ũmĩrĩru kahota gũtũũra. Na Ngai mwega nĩ ahete thayũ. Na Ngai ũmĩrĩru kahota gũtũũra. Atia Bishop Kamosa. Ginyama Bishop. Wana ndukwirago mwireria nĩ mũruge. Mũthenya wa mĩthenya ndĩnogereria. Na tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona. Kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Atia. Na tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona. Kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Julia Lewis. Kwagerire. Uneagira iki kinya wakwa nyumba. Ngatĩra nyumio rĩrĩ wakome gĩtĩ-inĩ. Ndokera mũiki ndakanjĩtigĩre. Unyandĩkĩte kũreragĩre ciana ciaku. Ndokera mũiki ndakanjĩtigĩre. Unyandĩkĩte kũreragĩre ciana ciaku. Jeshi ya Bakasi. Wana ndukwĩragwo mweheria nĩ mũru. Mũthenya wa mĩthenya ndĩnogereria. Na tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona. Kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Na tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona. Kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Tandũ ũgeka atĩa? Ai. Ndege. Ũgeka atĩa? Kũrega. Wana ndũrithani tondũ wathe ũmeraga. Wĩre mwakinya mũciĩ mũndũ eigua arĩ mũciĩ. Andũ matũmage ta kĩhĩ kĩnini. Wanyigĩririe ngĩremwo nĩ kwaria. Andũ matũmage aguka nyumba kumi. Ate? Ngĩremwo nĩ kwaria. Atĩa? Niĩ tũmende ndĩnemwo nĩ kwaria. Wana ndũkwĩragwo mũreria nĩ mũruge. Mũthenya wa mĩthenya ndĩnogereria. Na tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona. Kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Na tũkwĩrĩria Ngai nĩ ũkona ũrĩa ũkona. Kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Matisho baridi. Mwenyui wa Gatende. Ngai. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ Excellent Choice Investment Limited. Tenda sana. Ngai. Kũririkana wanjĩra ũrĩa twananĩte. Oi. Ira mwethanga mwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama. Atĩ. Ĩkĩonane ũndagĩthie kĩharagĩria njĩra-inĩ. Akikwenda nĩ thĩna ĩkĩ nĩ kũrogwo. Ĩkĩ nĩ gũkuĩrwo na mathĩna maingĩ. Oi. Atĩa. Kamosa Stano Njoroge. Warĩ mũthenya wakinya tũgathiĩ gũcera nake. Ikinikia wenda tume werekeire tũgeke ũhiki. Tondũ wenda witũ twendanĩire cukuru tũgĩthoma. Atĩ. Kũririkana mbeca cia gwĩka ũhiki yakwa mbete wĩra-inĩ. Arĩ mũndagĩtarĩ na nĩekwendia thubu ndagurĩti. Arĩ mũndagĩtarĩ na nĩekwendia thubu ndagurĩti. Ngai. Sikiza. Mwenyui wa Gatende. Na man muha. Warĩ mũthenya wakimia tũgathiĩ wĩra ibatana. Tũgakuo nĩ mbũti na tũgakuo ndwano tũgatege thamaki. Atĩ. Tũkiumagara heri aciari ake twathiĩ na tũgĩikara. Akĩmera bye bye no mũmenye mũthii ndaimĩkaga irigũ. Akĩmera bye bye no mũmenye mũthii ndaimĩkaga irigũ. Mwendi hau mbwĩkagi iligo. Twenda sana. Nĩtwakinyire ibatana tũkĩingĩra rũĩ tũgĩthambĩra. Nakĩo kĩng'ang'i gĩgĩũka kĩrakaire mũno kũhũta. Gĩgĩgũtha mbũti therĩ tũgĩikia rũĩ twĩna mwenwa. Nĩtwageririe gũtumbĩra nĩguo tũhonokie mĩoyo itũ. Atĩ. Na tũtoinĩmĩra
igĩtũrũmĩrĩra ĩna tũtimenye Ngai tũtoinĩmĩra igĩtũrũmĩrĩra ĩna tũtimenye wagerire Muriuki shi Florence Nyamura ĩkĩaringire kwa njĩra ĩkĩmũtinangia nyonyo cierĩ oi akĩgeria kũgaĩra wakirinda kũi ndagũtigana Ngai noguo ngĩra maitho ndaririkana wanjĩre na nda yakwa noguo ngĩra maitho ndaririkana oi na nda yakwa ulo Ngai imagine we oi nĩkĩaringire kwa njĩra gĩkĩmũtinania nyondo cierĩ Ngai akĩgeria kũgaĩra wakirinda kũi ndagũtigana akĩgeria ngĩra maitho ndaririkana wanjĩre na nda yakwa noguo ngĩra maitho ndaririkana wanjĩre na nda yakwa nyandarĩra niĩ Ngai acha niĩ ndarĩra we serious kĩama ka story gĩkĩha mũno na no ũratheka atũmĩte ona ningĩ nyakaki gũte kũtheka gwakwa ngoragwo ngĩtheka nyendaga gũkũna mũndũ ngora Mũnyui wa Gatende Ngai we ĩrĩa nawe ũnanagia rĩarĩ wakwa Ngai na ndobu batogathiĩ kwetha ikeno konge wĩciragia ndimenyaga no ngakira ũi watuĩkire ta gĩthioro wa kuraĩ watuĩkire ta gĩthioro wa kuraĩ Ngai wageithio nĩ Josh akeithĩka mũno Josh nawe mĩaka kenda ndũrĩ wagĩa mwana atĩ wagĩa yundũ ngĩnino na mĩeri kenda andakũria nĩkĩo kaiga ti kwenda wakuoi anange mĩgwi na ngĩmanguia irĩ thutha ũgĩtuĩka ta gĩthioro wa kuraĩ atĩ Kagumo Ares nakwĩra twĩkĩo iki wambire ũkĩrega ũkĩnjĩra no wende twambe tũikarange ithe marĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi woi ũgĩtuĩka ta gĩthioro wa kuraĩ ũgĩtuĩka ta gĩthioro wa kuraĩ wagerire ma marauga ũkage kaingĩ gũkũ Gacandi ũkanjĩra atĩ wathiĩ mitho ũcoka gũka ũkarehwo na mĩtoka wandogire na mana ndikĩmenyaga woi watuĩkire ta gĩthioro wa kuraĩ atĩ watuĩkire ta gĩthioro wa kuraĩ ũrathi kũina kũ no kũbetũkĩra kũndũ gwĩtagwo Terrace Wetbira ndigire mũndũ wetagwo Kadeno wa Joseph no nginya ndinga wakilisha nĩgetha tũkĩrĩbwo kuothe kĩgenere ma wekire gĩtĩo mũno nĩ gũka gũkũ no nginya Kai ona ndingĩaria ona ndingĩnoga Kai Terrace Bira nĩ gũkora Mũnyui wa Gatende kũu mawikendi ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Pikash Tagana na direct gwĩtwo Areas yes kabisa Thursday Mũnyui wa Gatende akoragwo kũrĩa Pikash Lodge Sagana na weekdays ngoragwo wabici yakwa ya wakiri oh okay kaguo ingĩkorwo ndĩ na kesi kwanja mũtumia ngĩũra mũno aha mũtumia nĩkĩ we ĩcitero nĩ nicomaga immediate effect we wataka kwa mwena ũmwe naguo weekend nĩnjũĩ ũkoragwo wĩ kũrĩa Terrace Wetbira kaguo mĩkari mũndũ wĩtagwo Ben kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũiga nĩkũnjĩrĩte ngeithanie mũno ndakĩmenya ũmenyekanĩte kũndũ guothe thank you so much and all the best nĩndageithĩka thank you so na Mũnyui wa Gatende nĩ wĩ ũcio atĩ Yerere andare mwana niendeka rota mwana ayota mwana ningendange kotakana nendara ukire endagimarire yegea mutumia na ciana riu ndi mugima baina itakweitha undu wothe anjigwe mundu uria ndanahĩtĩria nahoya ndekere ũrĩa wanahĩtĩria nĩndamurekero ũro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai kwagĩrire ũtangĩwanĩra
kanore kanene kaidage kurekera maundu maku magire turire ukuthire kuna ciaku cioke uringe wero aja yanaiga munjoera waina ite kuitha undu wothe ajiwe mundu uria ndanaitiria ahoya ndekere na uria wanaitiria nindamurekera turaga kwa wothe ndawaiga moko-ini ma Ngai. Hena kairetu getagwo Radio Muthoni. Karauga show iko rich sana. Asante sana Radio. Yenda tueka wakiri kaigwa ndino rugare. Ni atoire tunga twera ne ngotoikia. Ate. Uria ndaendirie twera ne imagine. Uria ndaendirie twera ne ngotoikia. Andi atoikirie. Iga monjo. Yenda atoikirie. Iga monjo ere. Koina ita koitha undu wothe ajiwe mundu uria ndanaitiria ahoya ndekere uria wanaitiria nindamurekera thuro wakwa wothe ndawaiga moko-ini ma Ngai. Ngai Mwanyu wa Gatende no wahera amehera Sagana reggae in the bedroom, reggae in the kitchen, ai reggae everywhere. Reggae in the chant, reggae in the tent. Everybody likes it. Twende sasa. Reggae in the bedroom, reggae in the kitchen, reggae everywhere. Reggae in the chant, reggae in the jam. Everybody likes it. Nobody can stop reggae. Nobody. Nobody can stop reggae. Guy. Nobody can stop reggae. Reggae is strong. Guy. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae, cause reggae is strong. They trying to kill it many years ago. Ate. Killing of prophets of reggae. Killing of kings, mama, of reggae. Balsabari say to our land. Ate. Respect Rastaman cause only one left ejaculation. We say nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae, cause the reggae is strong. Nobody can stop reggae. Ate. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae, cause the reggae is strong. Be a one why we not fighting in our community. What to a reggae? I wonder why we not fighting in our community. We say, Ate. peace, love, and harmony. Peace, love, and harmony. Peace, love, and harmony. Ate. Peace, love, and harmony. Miaka mingi ninjaletia ando wagwa kamushi. Aya. Irendera hona none kuthie na mbere. Oi. Ndikiona muciĩ mwega mũurayo arĩo. Ate. Wathani njakĩra kanyũmba kũrĩ igũrũ. Njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ. Ate. Kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotagĩa kwĩgitĩra. Andũ nĩiguaga raika makĩina thiomi nyingĩ. Wathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Mwathani njakĩra kanyũmba. No wende kanyũmba ta kau? Ni kega. No wende? Ni kaya. Na kũu igũrũ? No ti ũmũthĩ kana rũciũ. We. Wewe. Abai. Gajikarange. Ũrata wakwa ngũkũria kana we nĩ wĩharĩirie. Atia. Akenaga ithuothe tũkĩina haleluya. Haleluya, haleluya. Hosana, haleluya. Atia. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Ĩ mwathani wakwa njakanĩria tawa. Umĩtwo thutha nĩ nduma nene. Atia. Arĩa ciĩruru iria na maiga. Ũrĩa thũ ciakwa injetereire. Atia. Ndakũhoya